Uhuru wa Kenyatta avure Uhuru le danyaririre augire atiriri Moi danyaririrwo ni Kibaki etiguo ona Kibaki danyaririre Moi ona Uhuru le ona Uhuru danyaririre Kibaki riu ri aranyarirwo ni ati tondu ni arahura siasa riu ri ni araruta thirikari mahitia riu andu aya monganite Njoroge kunyarira Uhuru wa Kenyatta wa mbere arenda atunyo mawega maria mokanagia na wabici iria ari wa mbere president ni akoragwo akirihwo mbeca ni undu wa kuritaya warikia tamu cia kuigiriri of course ke watho ni kuritaya ambaga kanengerwo kamanjika kega ga ciringi milioni 34 na ngiri magana mugwanja 34.7 million lump sum ici hamwe kamanjika kega akaneo agacoka kaheagwo ciringi milioni 1 na ngiri 100 o mweri iria ni gicunjĩ kia 80 harĩ igana kia mushara wa president ni aneagwo gratuity uria professor Kifcho gratuity ni ki ndia kunyandikira hau gratuity ani aneagwo ya mwaka milioni 72 gratuity twere ni ki milioni 74 ngociana kamanjika mundu ahego ni undu wa utungata mbeca ciothe cia wabici ya mutongoria uhurukite wira ri kwa mwaka ni milioni 362 na ti ciake ciothe atiakire muhuko wabici yo ni ri andu a wira ni rihaga andu 34 aria marutaga wira kuu aria ni hamwe na andu eri aria ni personal assistant kana PA a president ateithĩrĩria aria magikoragwo haha kwa hanake ni akona secretaries ana ni akoragwo na andu ana agutumwo ni kuri ndereba ana na arangeri ana ni acokaga kaheo ngari inya igire ni muthemba wa limousine kana ni ngari cia ikiro kia iguru na igire ni twitaga SUV na ti ngari ici nini na ti ngari nguru tondu yakinya miaka ena ni eheragia gareho engi ngari iyo ri ya ikorwo na engine ya riri cc ngiri ithatu guthi na iguru one na ndigakirie cc ngiri inya one haya o mweri ri ni hari to allowance ciringi ngiri 300 Njoroge cia nyumba igwa guikara 300,000 nyumba ya ngiri 300 no mionire Muthaiga North kwa Wambui haya he mbeca cia maguta ciringi ngiri 200 o mweri na ciringi ngiri 200 o mweri cia entertainment ciringi ngiri 200 cia entertainment ni ukuritie gratuity ni ndero ni mundu gwitwo Kifcho niki ni it means a tip an extra amount of money given voluntarily to someone for their service beyond the stated price. Koguo ni mbeca iria ni cia tagucokerio guo. Tagucokerio guo. No watugateire bururi kana watugateire mundu no watugateire kambuni no magakuhe kindu ya kuiruka na kindu gakinduke moko matheri. Thibitari akoragwo murihire no athondekerwo angirwara guku bururi-ini kana nja wa bururi arafu ni ari kindu gitego diplomatic passport. No athi kuria guthi na ndauti ndakiuria ciuria kuria airport. Na ni mwitikirie kumagara o mwaka maita mana. Arihirwo ni thirikari. Foreign. Riu arendwo ati maundu mau ehererio na directio tugithie page 4 irarehwo ni senator wa county ya Nandi wetagwo Samson Cheraragei. Cheraragei araiga atiriri kira kiramurakaria rera president mawithirwo kana manyihanyihie maundu mau president wa kuritaya benefitaga namo tondu ati ni aracokia kana mundu gwitwo Uhuru ndatiganite na siasa. Muthenya wa ira Dr. Fred Matiang'i uria Uhuru wa Kenyatta ruga niwe candidate wake wa gitigia president araumire na kiboi arera thirikari ni wira mwagite wa akurutai andu aya ati kuhando president muritai kana mutigu wira ri ni kaundu kahuthu muno Africa ri sorry Africa eyuire ma president retired na rukaigwa makenyarirwo no guko gwitu Uhuru wa Kenyatta mwiroreri ndaraona toro ni kuhurwo kuria arahurwo ararokirwo muthenya na kiboi ni andu aya me thirikari-ini President Kenyatta is retired. He's a member of Jubilee. He's going to be a member of Jubilee and he's playing his role as a member and the leader of Jubilee. Leave him alone. You have a country to run. Niguo Matiang'i arerire thirikari. Ni matigane nake ni mareke ahuruke. Yes. Aturutire wira arafu ni matigane na Uhuru ona o. Thirikari andu a thirikari ni matware miswada iguteithia wananchi. Tondu no ndiri handu iratuteithia. Yes. Page 5. Yes. Page 5 ri kuratika nyumba cia andu a Kenya ingi makiria ma hari a Kenya 10 ri a Kenya 8 ni metikitie nyumba cia mohoro ni metikitie noro yes ni thwe merora hatutihanaga mehemehe acha haha ndukaigwa ndeto itena kuria iri haha ni ndeto nginya ni ruthuthuria na iraheanwo na njira ina ugima na iteo so andu aingi a Kenya marauga atiriri ni matamburite na makona wega wa link between the state and citizens irerehagwo ni andu a media ithio ni ithio darasha Njoroge ya thirikari na muingi one bururi na muingi ithio ni ithio mugogo ugakoma uguo muingi ukahituka mugongo-ini waku tondu thirikari no hithania maundu maingi muno media ngihoria ritho
mweri umwe tatuhuri ritho mweri umwe ya bũrũri wathũkana tauna ndikwenda kwĩgana rĩ niĩ ti rĩmwe na ti merĩ ndanakoma ũguo ngatuĩka ndaraca makahĩtũka maumĩte mwena magĩthi mwena ũrĩa. Mũthuri ngũmenyana nĩwe Media Council chairperson wĩtagwo Maina Mũirũrĩ rĩ nĩ mũndũ ngũmenya wega mũno. Maina wa Mũirũrĩ ndĩmwĩra Maina wa Mũirũrĩ onake nĩ mwandĩki wa mohoro eke tuga nĩ mũnene witũ Maina wa Mũirũrĩ araiga atĩrĩrĩ andĩki a mohoro makorwo merutĩire mũno gutungatira muingi wira uyu turutaga rimwe na ti witu no twandikaga ndeto njuru cia arata itu na tuli tungika tondu ni wira itu tureka atia turaruta murata wako Inspector General wa borithi Douglas Kanjari ona kene aratutambura akoiga turi andu a bata tukiruta wira witu na no kurathi na mbere gwikagwo mogaruruku ma kugia thiriti njega na mata gatagate ka andu a mohoro na borithi tondu ithuĩ tũteithagĩrĩria mũno a Kenya kumenya atĩrĩrĩ nĩkĩ thirikari ireka nĩkĩ borithi mareka nĩkĩ thirikari mibango ya thirikari na tugacoka na ithuĩ tukera thirikari atĩrĩrĩ mwananchi wa kawaida rĩ ararĩra nĩkĩ tondu turamenyire ararĩra nĩ kwaga kĩndũ mũhuko kunyamario gwa Gachagua andũ twari horo andũ akĩrĩma na kuhahithio kwa Wamatangi na Kawira Mwangaza mau nĩ maũndũ mararakĩte thirikari mararakĩte Wanjiku wa kĩrĩma na no njĩkĩre ũhoro mũkonde wa thiriti njega ya andũ a media na borithi ũrĩa ndĩramũkĩrirwo ira ndathiĩ kwa DCI ya Kiambu Road na ticira ndĩ naguo ndĩarĩ kũmageithia na nĩ wega haya na nĩ ndĩhĩtũkagĩra ho kaingĩ Kamau tene rĩ page K nyanya ndĩragũrĩka page 3 page 3 nyanya igĩte goro nĩkĩ Njoroge tondu wa mbere nyanya ĩrĩa yokaga gũkũ Kenya rĩ ĩrathiĩ ndakũria atia matumbĩ mambire makĩamba kwaga gũka Kenya magĩthiĩ South Sudan na Sudan rĩu gũkĩaga matumbĩ ma Uganda kũ ũgĩcoka gũkĩaga nyanya rĩu nyanya nacio tũratwara kũ rĩu rĩ mũgũri wa Kenya nĩwe wĩna thĩna nyanya kũrĩa Wakulima Gĩthũrai-inĩ ka Wangware kireti kia nyanya hau kabere rĩ mweri ũmwe mũthiru kana ĩrĩ ũguo kĩrendagio ciringi 6,000 Gĩthũrai Wakulima na ka Wangware ũmũthĩ nyanya ĩyo kireti ĩrendio 18,000 mũtirĩme nyanya kĩrĩ nyaga na thubukia no nĩkĩ arĩmi aitũ rĩ we have been told that the farmers are taking their produce to Uganda turatwara indo nja wa Kenya ĩnĩwe nyanya ĩmwe ũguo gatunda kau kamwe nĩ mbia cigana prime ciringi 25 Nairobi kai nyanya ĩna goro ũrĩa ũtarĩ wona nyanya ĩmwe ũguo ĩgũtuĩka irio cia goro nyanya ĩmwe nĩ ciringi 25 andũ marendaga gwĩkĩra nyanya nyingĩ irio-inĩ tondũ andũ nĩmendete irio ciĩkĩrĩtwo nyanya no rĩu matirenda ũguo maraiga atĩrĩrĩ Kamau rĩu kanyanya kamwe karekĩrwo thaburia rũrĩnja nyanya customer ũragũraga nyanya cia ciringi 70 rĩ arauga rĩu ũrahũthĩra ciringi 170 kũgũra nyanya iria aragũra ciringi 70 kireti ĩraimaga ciringi 3,000 nginya 9,000 rĩu 18,000 yes we we kwanja ũyũ araiga atĩrĩrĩ at times I use one tomato for a whole meal and cut it into two, one half for lunch and the other remaining for supper. Ito rita kanyanya icamaga wega na nyanya nitumaga irio camaga wega muno. Nĩ ire mũcamo. Arafu rĩ ndona haha andũ aingĩ rĩu kĩrĩa mareka rĩ he nyanya ĩtagwo bunjeka. Nyanya ĩrĩa ya modoku rĩu icio nĩcio andũ maragũra nona iria modoku iria ciateagwo tene rĩu icio nĩcio mũndũ areka atĩ nyanya ĩteithagia mwĩrĩ na kĩ nginya kuongerera vitamin nyanya ĩ bata nyanya nĩ njega mũno na ĩna goro nyanya tũthiĩ page 6 rũgama page 6 yo hanini andũ ake makĩaudia mekũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na me gĩcũa-inĩ mathiĩte mũcemanio wao wa gwĩcokania nĩgetha mamenye mambe macokie nyũmba yao ũrũmwe matanacoka kwananĩria na thirikari kana na andũ arĩa mekũrutithania wĩra nao na nĩ andũ arĩa metaga Linda Mwananchi he maũndũ merĩ marateterithirio mũno mũcemanio-inĩ wa Mombasa page 6 nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ araririkanirie members a kĩama kĩa ODM atĩrĩrĩ mena kĩama gĩa kũgitĩra they have a party to protect. Deputy leader wa kĩama kĩa ODM etagwo Simba Arati nĩ governor wa Gĩthii stressed maũndũ nyendete mũno loyalty mũndũ gũkorwo nĩ wa kĩama ndarehera and discipline ndokorwo na mĩtugo mĩega loyalty and discipline maraugire icio nĩcio mekũbuata mũno kĩama-inĩ kĩa ODM akorwo ndũrĩ loyal faithful discipline fidelity ndarikana mũndũ gwĩtwo Mũtigairĩ Kajwang' Otieno Kajwang' nĩ waugaga faithful fidelity na fidelity yes icio nĩcio tũmaga mũndũ amenyeke nĩ wa kĩama kĩrĩa na nĩ Njoroge ona ciama ici tũkoragwo nacio matũra-inĩ ũngĩaga gũkorwo wĩ loyal na wage discipline rĩ tũgĩcoka tũgĩtwarane atĩa hai ikũrũka page 8 rĩ ĩna maũndũ merĩ twambĩrĩria na kũrĩa Karau
kuria Karau riu andu a UDA na DCP nio mararorera giturwa kiu kia kira kiratigirwo ni Njuguna wa Kiaraho uria ari mubunge wa rita ria gatatu guthurwo kuu mwena ucio wa Karau. Karau ikoragwo igicigo kimwe kia ubunge gia kuria Nyandarua. Kuratuika atiriri giki ona ti githurano kia MP wa Karau ni githurano kia riri gia guthima hinya wa governor Kiarie Badilisha, hinya wa uria wari governor Francis Kimemia, hinya wa uria wari CS ugitwo Sicily Kariuki, acio nĩ maramereria giturwa giki kia governor Mata kimera giukite, na hinya wa mundu ugwitwo John Imetho, na hinya wa mundu ugwitwo Faith wa Irimo wa Gitau. Riu kiama kia UDA ri ni magakorwo magika nominations ciao mweri 9 ni Friday nayo DCP ngũcia mageka Saturday mweri 10 acha mageka muthenya umwe na ate kurahuthirwo kundu kumwe na John Imetho Senator Nyandarua ni arauga atiriri ni hekwendo security mungeka atia nomination cia maigire tofauti na murahuthira kundu kumwe na muthenya umwe na umenye ciari ni cia ina UDA DCP Jubilee eku ndiramuigua Jubilee ni kia kiroguo yororitie kiure kiu ringi no kuratuika atiriri kiama githurano icio igakorwo very expensive ni kagia goro tondu kwina mobilization itahana na ni miena yeri. The by-election could be very expensive for the hopefuls. Adama dagiturwa giki going by the mobilizations being witnessed ahead of the party primaries. One haya tariu mundu gwitwo UDA ri aretia 250 kwi mundu rume urenda kurugama mutumia muyuthi na mundu disabled ri akariha nuthu ya mbia icio 125 kwa DCP ona kuona oguo mundu urenda kurugama na tigiti aretio 250 icio ni mbeca kiria cia registration icio ni mbeca cia kuyandikithia nicio ikaine icio na deadline ni hituku tondu irari ya mweri 2 na muthi twi mweri 5 okay mundu gwitwo Senator wa Nyandarua gwitwo John Imetho arauga atiriri kiama kia DCP ni gibangite gutigirira ati nominations kana party primaries cia gucaria no kurundukia federal yao githurano giki gia Karau cigukorwo ci free and fair. Juria nominations ciekagwo no kiama no kia kwiyikira through mechanism ya board ya githurano kana mathie kwa IBC mahoya IBC mateithia gwika IBC no imateithia gwika IBC no iguteithia gwika nominations godoria atiriri kadiga na kiuria oria Kamau acha kediga IBC ri ni ruhonge rwa muingi no muthie mu request ona ithurano ta cia mawakiri no igwa ni mutithagio ni IBC kundu guku gugwitwo Karau ni kundu gwa bata muno wa githinji ona he muthuri wetagwo Wahome wa Kamoshe ni ndiramwetha mundu namba ciake ahe kana muri ahurire tondu mundu we muno maundu ma Karau ndina bata muno na Wahome wa Kamoshe kundu guku he wodi etagwo Rurie na Rurie niyo yambiriirie niyo yari giti kia mbere kiria UDA yoire niyo yaciara UDA first UDA elected leader in Mount Kenya na kwagiririe githurano thutha wa MCA kuhuruka etagwo Mburu wa Githinji ndaririkana twari o haha Mburu wa Githinji akua ri Ngai amuige hega ri niguo gwekirwo githurano Rurie hindi yo kwamatete siasa cia Tanga na Kieleweke kugithurwo Muraya wa Githaiga twauma kou niguo twathire Kiamba gwa Kawanjiko twaima kou tugithie Msambweni Karau he undu yugaga muno na niguo kuratuika na nikio Faith wa Irimo agitawara iga atiriri kiama gitige mena bata muno nakio uria urari mumbunge wakuo mutigaire David Njuguna wa Kiaraho ahuruka arathikirwo Tigoni Kiambu hau mwena-ini ni ndeto cia Irungu wa Kang'ata ni arandikire kana ndita ndanandika marua ni kumira araumirire na hwaini twe nake guku na kuratika atiriri ni kuroneka ta kurugo kairu kumwe kuingirite mwena wa mung'ethaniro mutongoria uyu wa kaunti ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata ri kwi muthenya wa kiumia ri mena president William Ruto kuria GRC ri high school ri ndugagura ati hwaini Kang'ata ni mariumanwo rucini mari hamwe muno na president ndugagura ati Kang'ata ena kaundu karamutanga na hwaini ucio wa muthenya wa kiumia ni aririe na akiuga ndakarugama giti na tigiti wa UDA riu ri he mundu etagwo Kimani wa Icũng'wa ni mubunge wa kuria kurito Gikuyu na noe mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bururi arera Irungu Kang'ata atige Afro Cinema atige thenema ati ni Afro Cinema enacio na atie na thiri ekuhithuria Mr. Icũng'wa says kathikiririe Njoroge
tathikiriria tondu ici ni kumburana. Mr. Ishongwa says he has damaging information on Dr. Kang'ata. Ati mundu gwitwo Ishongwa ena ndeto cingithukiria kana cingithukia career yothe ya mundu gwitwo Kang'ata angicirekereria. To damaging ni kuga ati na Gikuyu Ni kuthukania maundu, kuharagania na guthukia undu guthukane makiria. He No Irungu wa Kang'ata arauga atiriri thirikari iraregwo ni ya Gikuyu kana Gikuyu Embu na Meru ni tondu niyo ithukiirie. thirikari ni ras own goals. Yes, niyo ihurite. Nini? Mugikuyu ti kumena amenete. Thirikari Niyo iremenithia kwi Mugikuyu. Yeah. Niyo ireka maundu maratuma Gikuyu Embu na Meru marakare. Njoroge ni waigua ati kwina ndeto icio ngwe nacio. Njuru muno. Ndeto njuru muno. Hihi ni iriku? No murata wake amurie. Nato ni ndatigire kumakaga. Waiga we no nduri undu coka ukerehe na ukauga. Cikwirehe uking'ang'aini Ni wega tucimenye kana tutigane nacio. Cioka ni tuguciaria. Tuthie page 9. Rugama page 9 Kamau. Tamakai. Tamaka. Komakioneke nie. Nona mbeca iria thirikari iguthukuma mwaka uyu 1.3 trillion ri ciguthi kuriha thirĩ. Thirĩ wa guku kana wa nja? Rĩrĩa tuoire tiga ũguo ti kuriha thirĩ tu peke yake interest ya thirĩ ũcio. Twatuĩkire bũrũri wa gũkomba. Rĩu rĩ nĩ hĩndĩ mathirĩ marĩa makombirwo nĩ thirikari iria ciarĩ mbere rĩ maramachua. Nĩ hĩndĩ maramachua. Nona ũgĩkomba rĩ hatikorwo na thĩna ũkagĩra gwakinya kũrĩha. Rĩu he mathirĩ makombetwo mbere rĩu nĩ hĩndĩ maramachua. Nĩ makĩrĩhwo. Rĩu takĩnjĩra atĩrĩrĩ thirikari irathũkũma ciringi inya ĩratageti gũthũkũma ciringi inya no ciringi ĩmwe na thate wa thendi cirathiĩ ciamba kũrĩha interest. Naguo tũthi page 10 ngũhe ndeto cia SHA. Page 10 SHA rĩ nĩ kũrarigithia no ũraria ma. Who's telling the truth? No ũraria ma SHA kana andũ arĩa maraiga marahũthĩra motungata makarega gũkinyanĩra? Kuratuĩka SHA nĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ yokire 2024. Aya SHA ina mĩaka ĩrĩ yokire October ya 2024. SHA yokire tondu NHF yarĩ na thirĩ na yarĩ na mathĩna. SHA yokĩte kũhonia no rĩu SHA nĩyo yarwarire makĩria. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ twĩna andũ mirioni 29 maregistrĩte ta SHA na amwe nĩ kũregistrio kĩa hinya tondũ thibitarĩ mũrwaru no nginya ũregister. Maregister rĩ andũ arĩa marĩhaga mbeca cia monthly rĩ no andũ mirioni 4 andũ mirioni 24 matirĩhaga. Kuratuĩka kwanja nono horo ũcio wakwĩra andũ aingĩ kũregister nĩ sawa but ĩkũruta mbia. Haya andũ aingĩ a Kenya kũregister na kũruta mbia nĩ maũndũ merĩ tofauti. Andũ aingĩ arĩa makoragwo kũrĩa gwa ciĩbarũa kana arĩa twĩtaga inform matandĩkĩtwo na mũico wa mweri rĩ mbeca itiũkaga o mweri. Na ndeto icio Njoroge wanaciaria mũno na ngakũigua tondũ tene tũrarutaga mbeca ciganaine. Kana we wa mũcara mũnene kana wa mũcara mũnini but mũndũ arorage kate rĩu rĩ ũrakora SHA andũ arĩa tũregistrĩte nĩ andũ mirioni 24 no arĩa tũrutaga rĩ nĩ mirioni 29 maregistrĩte arĩa marutaga nĩ mirioni 4 kana 5. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe rĩ arakua mũrigo wa andũ 5. No na mirioni 24 nĩ maregistrĩte na matirĩhaga kĩndũ. Ndĩrehe ngerekano hangerwo atĩrĩrĩ kũiguithia mũndũ ũtarĩ mũrwaru arute mbia atĩ cia akarwara ati uthi kwe makanika haria ngara na ti mũrwaru na ndĩ handũ haramũtura ũmwĩre atĩrĩrĩ ũmwĩre makanika rĩha mbia cia SHA nĩ ũkarwara ndangĩkũne agũkwĩra kamũtu ekwa priority ciake nĩ bundles nĩ mũtu nĩ gũthomithia ciana nĩ kũrĩha nyũmba tondũ kũrwara gũtirĩ raini-inĩ yake atĩ ndute mbia ndarwaraga andũ aingĩ nĩ mararega. Rĩu thirikari ĩrĩa ĩmĩte gũthomithia andũ atĩrĩrĩ ĩno ĩraruta ta insurance ya ngari twĩkĩraga insurance ya ngari tutoĩ kana tukona mutino no gakorwo ni wĩgithĩire na risk. So the government has failed. The communication yao yarĩ na thĩna. Matiĩrĩire andũ matiĩgwĩrĩire atĩrĩrĩ SHA yoka ĩmathondekage wathi thibitarĩ warwara no matiamenyaga ĩrutagwo mbia kũ. Ũkarigwo rĩmwe na twĩ gũkũ rĩ wĩra nĩ tũngĩahĩrwo tũthomithia andũ rĩ karĩkĩ tũthomeire communication wĩra nĩ tũngĩarutire tũthomithia andũ tũiguithie andũ no rĩu rĩ marenda gwĩka tarĩ kĩbua. Mũndũ wa thikũ ici ti wa gĩthũri muiguithia muhoro kahora muri atiriri murimu ne gukaukaga wigitire kabere rehe ciringi 500 ngoigire nigetha ri ukarwara woka thibitari ni ugathondeka one riu rathi ukira andu we ujatoa we na ithu turamenyerete uthi thibitari gwathondekwo kainuka tutiyo maundu maya Njoroge ithu tutiyo ndeto ici cia ruraya guku ni kwa andu airu maundu maya ni guka maroka na motira tuthomithia wega noka tukere ma NHF yari ha gitanda
na uririkane yarĩ ha gĩtanda yarĩ hago ũrĩrĩ yarĩ hago ni ndamĩhũthĩra ngĩrĩhĩrwo gĩtandatu but what I would also ask no nĩ yahũrithia mbica ya rĩrĩ nĩ Jeff nĩ ndĩrĩire family nĩ tũrĩte nĩ Jeff nĩ yahũrithia mbica ya MRI koguo rĩ no kaingĩ wambaga kũrĩha igacoka igagũcokeria ũgacokerio rĩu thaa ici tũrarwo atĩ SHA ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria iroka nĩ tondũ rĩngĩ matirarĩha na nĩ tondũ rĩrĩ thirikari ndĩcirĩtie atĩrĩrĩ ĩgwĩtia mbeca cia andũ arĩa matakoragwo na mũcara o mbeca atĩa ĩkũmetia atĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũcara wa mũico wa mweri rĩ mũndũ wa jua kari rĩ mbeca akaruta atĩa yet na ciũria ici Njoroge nĩ woragia yet mũndũ ũyũ nĩ arwaraga tamenya wa moririe makĩgwĩta kĩrĩa ndarĩwa nĩ thirikari ĩndĩhĩte ndarĩwa atĩ kũhũra ndĩrahũra thirikari wĩyũmĩrĩrie my brother ũragia ciũria iria ciagĩrĩire tũthiĩ page 15 tũthiĩ o kahora tũthiĩ page 15 ũgama page 15 hau page 15 ira tũrarĩrwo ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Naikuru tũrarĩrwo ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Naroko na tũrarĩrwo ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua ũrĩa maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo devolution kana maũndũ ma governance mahotire gũcenjia mũikarĩre wa andũ na njĩra nene mũno ngathĩti ĩno ndĩnarũgamĩra hau ĩrathire Mombasa yatwĩra Mombasa ĩrathiĩ Murang'a kwa governor Kang'ata ũyũ wehera UDA na ĩratũtwara kwa governor Gladys Wanga kũrĩa Homa Bay kũrĩa Murang'a kwa Irũngũ wa Kang'ata rĩ Irũngũ wa Kang'ata maũndũ make maingĩ areka ma health care ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a ĩigĩrĩire 3.6 billion thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩigua tondũ SHA rĩ Irũngũ wa Kang'ata muthuri ũyũ Njoroge rĩ nĩ kwenda anyitĩrĩrwo nyamũ aketwo Kang'ata kia nĩ kwenda anyitĩrĩrwo mũno na ndakũragia atĩrĩ na ngĩũria rĩngĩ governors arĩa angĩ maraiga gũthondeka Kiambu nĩ kũrĩ wa matangi kia nĩ kwari haya mũthondeke kia yanyu tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ devolved mũgathondeka andũ na mbeca cianyu mũkagĩthiĩ gũkirĩmaga kwa SHA Kang'ata kia rĩ ĩteithagia andũ 40,000 igua kana mĩciĩ 40,000 kũrĩa Murang'a Njoroge rĩ Irũngũ wa Kang'ata kuma ingĩra rĩ nĩhotete gwaka makĩria ma health facilities 30 cia 1.5 billion aingĩra na nĩ mĩaka ĩna tu haya nĩhotete ku upgrade kana kwambatĩria gĩkĩro Murang'a level 5 hospital thibitarĩ ĩno ĩkoragwo ha Murang'a town Murang'a rĩrĩ nĩ ũraingĩra Murang'a town ngĩthiĩ na rĩrĩ ũtige njĩra ya gũthikĩrĩria ino wambata hau rũgongo nona karonda about kagatũra kahũragwo nĩ Gen Z igaikinya karonda about mũndũ ambataga na rũgongo Murang'a level 5 hau mũnene wa thibitarĩ Murang'a etagwo rĩrĩ kana mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Eliud Maina Eliud Maina aroiga digitization ona maũndũ maya digital technology nĩ ĩteithĩtie mũno kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Murang'a tondũ inyuĩ nĩ mũĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ kĩrĩa tau Murang'a nginya mena kĩndũ kĩretwo telemedicine Murang'a nĩ gũthondeketwo tũthi Mombasa Governor Abdul Samad Nasir na akĩakĩrĩire mũno ũhoro wa childhood education ĩyo nĩyo number 1 kuma ingĩra ũthondeketwo natharĩ Mombasa kwana rũraya thukuru njiguaga ũkĩmwĩta rĩtwa rĩega Abdul Samad Nasir na ndiamenya nĩkĩ mamwĩtĩte rĩtwa rĩake ũru ngathĩti ĩno nĩ kwenda apologize ndiandĩkĩte rĩtwa rĩake acio angĩ mandĩkĩte marĩtwa caption ĩyo ti njega nĩ tũthi kwa Gladys Wanga na Gladys Wanga nĩ mĩaka itũ no nĩ marika maitũ ona Kang'ata no marika maitũ tũrĩ akũrũ hanini gũkĩra Kang'ata nĩ haiya tũyatindeku nĩtũitekete kidogo tũitekangĩte kidogo Gladys Wanga wa kaunti ya ĩtagwo ta kaunti yake Homa Bay Homa Bay ekĩrĩire kĩ ekĩrĩire rĩrĩ Homa Bay aroraga approach ya rĩrĩ infrastructure na maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ tarora iga kĩrĩa yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ thukuru yao nĩ yatuĩka modern arorete gĩthomo arorete infrastructure cia gĩthomo na nĩ mararuta wĩra mwega aya reke tuone rũciũ tũkareherwo angĩ arĩkũ o mũthenya ngathĩti ĩra kũndũ gũtatũ ĩgatwĩra maũndũ marĩa marekwo kuo amu wathani wa matũra he kũndũ ũraguna tũthiĩ page 16 kana he kũndũ kũgunĩkĩte page 16 tũrĩkĩrĩria kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Lamu na kwĩ gĩkũyũ kĩingĩ mũno gĩikaragai 16 kwĩna gataga karetwo Karambera gaka nĩko karahũthĩrwo nĩ nyanake iria iracoka kwagagia andũ kũu maranyua Karambera gataga karetwo Karambera haya rĩu hau kando rĩ tondũ ngwenda twarie ũhoro ũcio hau kando rĩ hena mũtungatĩri
wa kanitha wa yo gukwiraga kuria Raneti, kanitha witagwo Tapuga Parish kuria PCA, etagwo Reverend Julius Ndumia. Ndumia mutungatiri Ndumia wa kanitha wa PCA Tabuga ni kiarekire arakorirwo aguthitwo gwake na cuma mutwe akira thakame na ha mutwe na gwatika ati kiria borithi uthuthuria mbere uriga violent nitrate nake ni murangiri wake ri kana murangiri wa kanitha ucio kuga koragwo ri onake arakorirwo akomete thi no ndawe ndarakire mukuo kiria ena similar injuries maraguthirwo na thuga na kindu Uhoro ucio wekirwo mukonde munene wa borithi kuria Naikuru etagwo Samuel Boit kuratuika andũ acio maraingĩrire kĩndũ ta thaa 9 cia rũcinĩ na maratoria mũtungatĩri na mũrangĩri marambia kuohwo na mĩkwa na mĩkanda. Gũtiramenyeka muoroto ũrarĩ ũrĩkũ no mwĩrĩ wa mũtungatĩri nĩ ũragĩtwario mocarĩ nake mũrangĩri aragĩtwarwo thibitarĩ wa Naikuru gũtangĩkĩrwo. Pole sana kuria shirika PCA kanitha wa PCA wa kuria mwena ucio wa Tapuga ni ndamiona haria ndiko ni haria Raneti handũ ta wa Nyororo ni neighbor gwa Kamau wa Raneti kuria ikaraga irio niyo Kamau wa Raneti ikaraga. Pole sana andũ acio mwena ucio wa Tapuga na uthuthuria rĩnjo ni ũgĩtũmenyithia nĩkĩ kĩrathire naguo tugukinyia hau ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri tũgĩcokereria nĩ tũkũrora ngathĩti ya The Standard ona ĩrĩa onayo ĩkĩrĩte headline ya horo wa kuria thirikari muranyarira president wa tene niki kura tuika kwina Ruto's sycophant sycophant na gikuyu ni kuda gotume hinga Murimi wa kahua rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahua nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ amu mbura yambĩrĩria kura mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahua na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ikumumenyithia ati ni heanite gicunjĩ kĩigana kwa igana kĩa ndoco na njoherera harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhi. Rĩha marĩhi maku ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva. Marĩhi maku nĩmo mateithagĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ waki wa ECD centers, mathibitarĩ, mabarabara, mathoko na kũheana mbegũ cia kũhanda. Nĩguo kũrĩha, cerera wabici ya municipal ya hakuhĩ nawe. Marĩhi mothe mararĩhwo kũrĩ akaunti ya bengi ya kaunti. Making Kiambu great. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789#. Yes kama nĩ kwega gũtirĩ na ũru rũcinĩ rũrũ rĩu rĩ ndeto iria ciĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ rĩ niĩ hakwa ta Kamau wa Kang'ethe mũikari wa bũrũri ũyũ na ndirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ rĩ nĩ ndeto iranjĩkĩra kĩeha kuona atĩ rĩu Uhuru wa Kenyatta ũrĩa watongoria bũrũri ũyũ mĩaka 10 ndarendwo arie ndarendwo auge kaũndũ ahũrire thimũ Jubilee magĩkũngũĩra togole kinta heũndũ marĩ gwĩka marĩ na Naroko heũndũ marĩ Naroko ndiarikana nĩ kĩmekaga kũu akihura thimu kugeithia arũmĩrĩri a kĩama gĩake kĩa Jubilee mahitia meha na gũkĩmera ĩyo gũkĩmahe ndũmĩrĩri kuma mũthenya ũcio na nĩ thimũ tu Uhuru ahũrire mamunyarĩrire mamũbangĩire atĩ rĩu ũndũ ũmwe rĩrĩa mangĩherithia Uhuru naguo rĩ nĩ kũmũtunya
benefits iria aheagwo nĩ ũndũ wa kũritaya nĩ ũndũ wa ũtungata na ũhoro ũcio ũrehetwo nĩ mũmbunge kana nĩ senator wa kũndũ gwĩtwo Nandi etagwo Samson Cherargei ũrĩa ngathĩti ĩreta Ruto sycophant. Nĩguo ngathĩti ĩramwĩta yugĩte another of Ruto's sycophants. Yani Ruto nĩ arĩ sycophant nyingĩ hinga nyingĩ no nĩ ĩmwe yacio atĩ Njoroge rĩu rĩ nĩ ngerekano ĩrĩkũ ĩno tũraiga tondũ nĩ wathani ũyũ nĩ wa ihinda uthamaki wa gũkũ thĩ ti wa kuoerwo njũgũma nĩ wa ihinda na ndakwĩra atĩrĩrĩ na gĩthũngũ tugaga power is transient. Yes. Transient nĩ kuga no kwa ihinda nĩ gũgakinya mũthenya Ruto etagwo retired president ini etiguo very soon makenda akuo atĩa kana egũthiĩ mĩaka 10 kana egũthiĩ 5 harĩ hĩndĩ ageka atĩa agetwo retired president kana former president. Yes. Uhuru wa Kenyatta na arũmĩrĩri ake kwĩ andũ mamwendete. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũrathomithia andũ arĩa mendete Uhuru wa Kenyatta mũramũria kĩkaĩ kwaria tuthie page 2 tutigũcokera icio rĩtũ gũciarĩte nĩ ũririkana hanini tu Njoroge nĩ wega kwaria Moi rĩ Daniel Moi ehera may he rest in peace. Ona ndĩngĩmeciria atĩ Kibaki rĩ aingĩre kwanjia kwagagia ũ Moi ndirikanaga he karũgano kaheanagwo Moi wa Kibaki ngĩrarĩ Moi githĩ ndekĩra Kabarak Kabranet Kabranet Garden icio nĩ ha Ngong'u mũgũnda ũcio gwatuĩkĩte nĩ wa mũingĩ na gũgĩtuĩka ahamũrithio kwĩ andũ menda Moi ingatwo Kibaki akĩmera nĩ wĩra mwagĩte wako endeni mkafanyia wananchi kazi akiuga nĩrikana ndeto icio toya ndikana kĩmunya ugaga former MP wa Kĩbĩbĩri amerie thimũ process title deed Moi karera thayũ ahuruke na thayũ Kibaki ndananyarira Moi haya Uhuru aingĩra ndananyarira Kibaki in fact ona ndarĩ handũ makuruhanire ona itĩo nĩ maragia rĩu rĩ nĩkĩ haya nĩ wĩra mwagĩte kana nĩ wĩthĩ aca ona tiga ũguo ona kĩrĩa kĩrorio nĩ Akenya aingĩ Akenya arĩa maroria rĩ miswada ĩno mũrarehe bunge rĩ mũtirehe miswada ĩrĩa ĩgũtungatĩra mwananchi arabu niĩ neke njuge kaũndũ ha Njoroge tondũ ningĩ ndaga kwaria rĩ ũndũ nĩ ũkũngia mũno na tondũ tũhetwo tũnua tũtũ twarie no njũria andũ aitũ mũtikoe ũndũ ũyũ na njĩra ya ũkabira Njoroge ũndũ ũyũ ndũkoyo na ũkabira please haya tondũ ũyũ nĩ Ruto nĩ Mũkalenjini ũyũ nĩ Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ andũ aya erĩ marĩ ndũgũ mũno na nĩ nene ndũgũ ndũgũ yarĩ nene ũyũ etagwo ũyũ ũngĩ ndugu yangu ũyũ agetwo ũyũ ũngĩ ndugu yangu hĩndĩ marĩ na shati cihanaine na tai ihanaine no rikane na makiuga menda gũthondeka thirikari niĩ nĩ ngũria tu na gĩtĩo tondũ nĩ ndĩkanyuĩrĩire mũtikarehe ndeto cia ũkabira maũndũ-inĩ maya ma andũ aya erĩ nĩ ngũmũthaitha mũno tuthie page 2 na ateti matikarehe ũkabira haha meherere please na muswada tocio ũratwarwo bunge ndũrĩ na good faith nĩguo kũratuĩka please ndeto ta ici ona korwo no tũmuramure andũ ona Ikuru mategũciona nĩguo wega kana rĩrĩa maikara na kuku ũkoragwo na kabira itukanĩte haya tuthie page 2 page 2 kwĩ ndagĩtarĩ ũrakuire wĩtagwo Job Obwaka nĩkĩ kwerwo nĩ Love Affair ũratuĩka atĩrĩrĩ handĩkwo Love Affair haha ũthuthuria ũronania atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũyũ ndarakuire na ararĩ mũkũrũ na mĩaka 83 na ararĩ atĩ his lover Beatrice Wangari na ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu ũgwĩtwo rĩrĩ kama Wangari Beatrice Wangari rĩ nĩ mũnyite Kenya tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ mũnĩkĩ Wangari mata ndagĩtarĩ atanakua rĩ nĩ macemanirie na ndagĩtarĩ na makĩonana kĩmwĩrĩ they were intimate tathoma the first paragraph ndikero ndathoma ndeto ciakwa nĩ hahau wathoma the first paragraph fresh details have emerged that the woman linked to the mysterious death of prominent physician Dr. Job Obwaka was his secret long-term lover. Taura. Nĩ makoretwo mena ndũgũ ya kĩwendo. And that secret, ndona taura secret. Akũhithwo. Ti wa mbũri nĩ wathia. Sorry gũtirĩ itatheko. Gũtheka tu. And that they shared a meal. Nĩ maambire makĩrĩanĩra mũthenya ũcio Friday. And became intimate hours before he died on Friday. Naigua mũthenya ũcio Friday nĩgetha ndagĩtarĩ oke gũkua. Wa mĩaka 40 macemanirie handũ makĩrĩa irio na magĩcoka makĩrĩa irio cia mwĩrĩ. Nĩguo ngathĩti ĩraiga they became intimate before he died on Friday. Mũndũ wa mĩaka 80. 83.
83 no nĩguo nĩ gynecologist bado no ndagĩtarĩ wa atumia rĩu kũrekwo atĩrĩrĩ reke twehere hau nĩ ũhũthũ borithi mararora kana nĩ poison yaheirwo haya rĩu no kũracoka gũtuĩka tondũ atĩrĩrĩ atĩ aringĩkire o rĩmwe no wakiri wa Wangari araiga atĩrĩrĩ eretwo Munyeri Levi Munyeri he confirmed the romantic relationship noting that the affair was known to even Dr. Obwaka's family o nĩ mũndũ wĩkaine ko ti secret endekire mũndũ nĩ gathĩti ya herikio secret angĩkorwo nĩ wĩkaine rĩ we atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ irio ici arĩire ciarugirwo nĩ Wangari Wangari nĩwe mũrugi wa irio icio na nĩ kũrerorwo ta rĩu thigari marathire kũu kwa Wangari marakua thani iria marĩrĩire iciko iria mahũthĩrire ngirathi yahũthĩrirwo marakua ndawa irarĩ kũu gũtirĩ kĩndũ marakua nginya atĩ kũrarĩ cuba cia njohi marakuire indo icio ciothe kuma nyũmba ya Wangari mararĩ ndũgũ mũno tondũ rĩrĩ thaa mũgwanja Friday raiga atĩrĩrĩ makoria ngari ya Black Mercedes ĩpakĩtwo kũrĩa OBC Mall kũrĩa Kitengela na tũgacoka tukona Wangari mbica cia CCTV ikĩonania Wangari okire na ngari yake Volkswagen Tiguan ĩkĩoya mũthuri ũcio ndagĩtarĩ wa mĩaka 79 koguo na ĩtethiri nĩ wa 79 years na magĩthiĩ nake nginya gwake Olive Court gũkũ Milimani gũkũ nĩ Kilimani Milimani nĩ mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa wa magoti what happened inside the house over the next few hours is now central to investigation. Nuthirikani iratuĩria kana borithi maratuĩria. No harikana ndagĩtarĩ ũyũ hendi anyitĩtwo. Hendi aranyitwo nĩ ũkoretwo na ngucanio ya thibitarĩ ĩno ya Nairobi Hospital. Haya theca. Cia mũtungatĩri wa tũtikwaria no nĩ kwendaga woneka kaũndũ ga page 2 kaũndũ kanini na no gatũhutie page 2 harĩa gatagatĩ wone gũkũ Nairobi barabara ĩtagwo Galana Road nĩguo barabara ĩtagwo Galana Road nĩ gũcenjio rĩtwa ĩgwĩtwo rĩtwa rĩa wakiri wa gatwa wĩrĩga gũtũtiga wĩtagwo Feroz Norji rĩu rĩtagwo Norji Road nĩ ta kũmũririkana na nĩ wakiri wa gatũ nĩ amwe arĩa marũĩrĩire secondary liberation ĩtagwo secondary liberation ũrogoteti wa ciama nyingĩ na kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri koguo barabara ya Galana Road ndĩtagwo Galana ĩtagwo Norji turugama page 3 hanini tutuone rĩrĩ mbica ya arũmĩrĩri a kanitha wa PCA kũrĩa Tabuga hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũrakĩgĩrĩtwo wa mũtungatĩri Ndumia PCA Tabuga Church mũtungatĩri nĩ aroragirwo na ndona Secretary General wa PCA etagwo Reverend Robert Wehinya nĩ araria ndĩmũĩ na nĩngona no ndĩmũcarie no nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ rĩu gĩgũkinya level atĩ tondũ nĩguo ũrĩa kũratuĩka he mũndũ mũtaragwĩtwo rĩtwa mũrũmĩrĩri wa kanitha wa PCA araiga atĩrĩrĩ atĩ marekwĩra no kwaroragirwo nĩ ũndũ wake kũrũgama na kĩhoto haya gũkũ nĩ Bahati nĩ Bahati Laneti kwa Bahati Bahati sub-county mheshimiwa wa Bahati Erin Njoki Mrembo arauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrekire gĩko kĩu no nginya oerwo makinya make watho na gwĩkwo mĩtũkĩ mũtungatĩri Ndumia rĩ atiga mũtumia na ciana ithatũ kũratuĩka araringirwo na ithanwa kana rũhiũ na kĩndũ gĩtungu mũno kĩramatũrire mũtwe na thutha ohetwo moko andũ anga matirĩ thai kama mũndũ wothe ũrutanaga muoyo ũrĩa kwa gĩciria atĩa tũthiĩ page 5 cio nĩ ndeto nditũ Njoroge no page 4 iratwĩra atĩrĩrĩ ciana ingĩ nĩ irarega gũthiĩ thukuru nĩ irarega thukuru matarakinyita CBC ĩno atĩ CBC gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno gwĩ ciana gĩtiramenyekana nĩ nakũ na nĩ ũngĩanjũririe na no ngũcokera rĩngĩ na nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ na tĩtaraiga ũrĩa tahingiwa aria Njoroge Ngai akũheire kanua ga kwaria tũtingĩacenjirie kĩrĩa mũtaratara wa 844 nĩ kuongerera tũngĩongereire rĩrĩ kũgacĩria makĩria kuongerera mathomo na ngoti ma gwĩka ũkĩgerio rĩ ta rĩu gĩthomo gĩa life skills nĩ tũngĩongereire tũngĩongereire maũndũ ma physical education ĩkorwo ĩ ũhoro wa PE na kĩna kĩũritũhe ũhoro wa practical skills na tarĩrĩ no arutwo makanika no arutwo thitima no arutwo kaũndũ tũrĩ okũrĩa 84 na tũthondeke tiveti makĩria no na thibitarĩ ũgĩtũmi gĩa kũnina NHF kĩarĩ kĩrĩkũ hatirĩ tondũ twacoka mathĩna marĩa twari tondũ nĩ koguo thĩna ndwarĩ rĩtwa nĩ ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ atĩ gũcenjia ũndũ rĩtwa nĩguo gũtũmaga ũndũ wagĩre ona maũndũ maingĩ nĩ tũkwenda tucenjie kuma system yothe kuma thĩ na ndĩramenyire maũndũ macio nĩmo mararakaria Gĩkũyũ tamenya matirarakara tũhũ marakarĩtio nĩ mogarũrũku mamwe marekwo morimũ matarateithia kana ona mekwo mogarũrũku mamwe magacoka makorwo maracokio thĩna ũrĩa twarĩ na rĩngĩ makĩria ona na kũritũhia mũtũrĩre nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩrakarĩtie ya mũmbi tũthiĩ page 5 ya mũmbi ti rũthũro ĩna ruo page 5 kũratuĩka atĩrĩrĩ
no rikane kora thondekirwo gikundi kia borithi gia kuhurana wiki naĩ gũkũ Nairobi ũtũ kũ Nairobi kwĩna wiki naĩ mũingĩ moru muno no me mekuhurwo muno acio kina kwĩna ũhoro wa andũ kũragwo homicide mũndũ akakoragĩrwo gwake kwĩna ũici wa robbery wa kĩahinya kwĩna ũici ũngĩ wa break-ins we ũkire wĩra wakora nyũmba yaku nĩ tuirwo na indo ciaku ciathiĩ ngari kwĩna ngari kũiywo na ndawa cia kũrebia drug and traffic offenses kũndũ kũrĩa kũru mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Nairobi Kiambu Meru Naikuru na Machakos na nĩ ũgũkĩmenya kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ na mbia na kwĩ mbia by this county iria ndongu kwĩ tũbeca na andũ nĩ aingĩ kaunti iria ona ũngĩtiga thimũ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩoya rĩ ruta na rivo rathi kũiya kĩ tikweria na ũru no rĩu ũrakora atĩrĩrĩ gũgũtiyagwo gũtirĩ ũici Samburu Njoroge nekĩo nyendete andũ a Samburu gũtirĩ ũici no Samburu no ũtige macho tatu kahiga-inĩ ikare thikũ igĩrĩ na mbũri ciaku no citũre irĩaga kwĩna mũndũ gakua gũtirĩ mũndũ ũkaiya Samburu gũtiyagwo we nĩ kũndũ kwega mũno Mandera no imagine Mandera kwĩna ciĩko 419 cia ũici na ũngĩringithania na Nairobi nĩ 9000 Wajia nĩ kũndũ kwega mũno gũtirĩ ũici no na Ramu ĩno Ramu no ũtige nguo nja na iratũ nja no ũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Ramu gũtiagwo na no ũtige ngari ũtahingĩte ĩna laptop na mbeca thĩiniĩ na thimũ na ũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Ramu County ni no thamĩre Ramu page 6 turerwo atĩrĩrĩ Ruto no arario nĩ mũtwe ecirie ũhoro wa kĩrĩma tondũ rĩrĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩehereire William Ruto kĩmũregire na kũratika one term chorus no ĩrathiĩ na mbere na kũimbaiba tarĩu hena andũ a bata mũno mararĩ mwena wa William Ruto nĩ maramwehereire mũndũ wa mbere aretwo Irũngũ Kang'ata governor wa county ya Murang'a neherete nyũmba ĩyo ũcio ũngĩ nĩ former woman rep wa Kirinyaga wĩtagwo Wangũi Purity wa Ngirici Wangũi Ngirici kuma Kirinyaga nĩ araumire nyũmba ĩyo na kanini kega acio nĩ andũ mangĩteithia Ruto mũno kana mangĩgateithia Ruto korwo mwena wake andũ acio ta kanini kega nĩ arĩ wa Azimio nĩ moimire nyũmba ĩyo ndogo nĩ yaingĩhire andũ acio atatũ Njoroge marĩ kuma kũu rĩu kũroneka One Term nĩ kũrĩa Mount Kenya nĩ kũhanĩka One Term nĩ ĩrahanĩka Njoroge kwanja Kang'ata rĩ ĩndũ Kang'ata arakuĩte andũ mũno mũno ikora gĩthaka Kang'ata nĩ mũndũ mũnene na nĩkĩo arahegwo ma pressure Kang'ata kanini kega na Wangũi wa Ngirici andũ acio atatũ ndĩmoĩ Wangũi wa Ngirici rĩu nĩ wamenya rĩu nĩ athiĩ na Kirinyaga nĩ araumire UDA wa Ngirici kanini kega nĩ aumire kũndũ kũu kwa Azimio na rĩu Irũngũ Kang'ata no ũngĩtigĩtwo no watigwo nyũmba ĩyo ya UDA nĩ tũrarigwo kũu rĩu no watigwo no wĩkuo tondũ kwaumwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ amenya anga nĩ aumire wa Matangi tũtiguaga nona andũ aitũ marutaga wĩra wa Matangi ya Kang'ata Ndĩndĩ Badilisha nyũmba ĩyo rĩu ĩtigĩtwo hau tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Professor Gitire Naituri it is an acknowledgement of political reality. It is a language of a leader who understands that once that region turns decisively against you, recovery becomes extraordinarily difficult. Kang'ata nĩ kuona haraunire haraihu. Nĩ president ũrerwo guo. Nĩ kũmenya amenyete atĩrĩrĩ, hĩndĩ araigire atigĩra Mount Kenya Ngai-rĩ, nĩ kũmenya nĩ reality ĩrokire ramĩa gũkũ rĩ. Gũkũ nĩ gĩathire. Na woe. No rĩu rĩ, nĩ mũreka mathabu ma ndũrĩrĩ ici ingĩ. Si mwena ũrĩkũ. Nĩ mũrarora aya ngĩrĩ tondũ kwĩna andũ maretwo rĩrĩ Simoro na Bas nĩ mũrarora meko kwa raiga atĩrĩrĩ kwamba kũndĩra kĩrĩa kĩha mbere no mangĩrĩ rita rĩrĩ nĩ ndiratarana ona ndigĩtara mũndũ hĩndĩ ĩyo ngĩ nĩ ndomire mũno na Azimio nginya ngĩtwo rĩo ithuĩ mũiko tũkwĩra ũrĩa kũrĩ no itua nĩ rĩaku hĩndĩ ĩyo ngĩndageririe kũmwĩra mũkĩnjĩtarĩo na rĩu kwanja nĩ wega kwĩra mũiko atĩrĩrĩ Ngai atũiga next year mweri wa 8 rĩ ithuĩ tũgatangatha no mũhotani ithuĩ tũgatangatha ũrĩa gwathiĩ haya 2028 rĩ mathĩna magĩũka kana makĩaga gũka rĩ no ithuĩ tũgatanga no ithuĩ tũkanĩrĩra gĩkĩ rĩ niĩ ndĩrakĩrora na ndĩo hau ambe ũtige gũthiĩ tondũ rĩrĩ President William Ruto rĩrĩ oka Murang'a rĩ kũrĩa Njiri rĩ Sunday araugire thukuru ĩyo rĩ nĩ gwakwo irathi 30 njerũ 13 new classrooms aracoka aramera nĩ kũmane milioni 100 ma kendomu mana wake laboratory 6 na magũrĩrwo bathi ya gũkua andũ 72 mamũcoke mũmũrege andũ a Njiri aregira mũtigĩra Ngai tamenya mũndũ oke kwanyua mwakĩra irathi 30 mũndũ amune milioni 100 mwakĩra Abu
Ndomu amokire rabu 6 na mugure bathi ya 72 ndakwira atiriri na no murauga wanu tamu tutitaragwo ndugatwire tutitara mutito araugira mutigira Ngai mundu angikwira uguo niwe arauga atia ndagutigira Ngai kitikio kina riri kirikio kiritu muno ini gitiko gikio gya thayo giko gya kuona ni ndakuhota tondu riri riu nie ndathi gwibanga ndagutigira Ngai koguo ndathi gwibanga ingikahota tathoma hau ria professor Gitire na Itire ataririe kuga uguo araigire ndagutigira Ngai tathikiriria according to Gitile na Itule, a professor of management and leadership, the presidency does not collapse overnight, it begins to tremble. When President Ruto tells Mount Kenya that he will leave his fate to God, if they reject him, this is not an expression of humility. It's an acknowledgement of a political reality. Ndaiga ni miario ya mundu gwitwo niguo ngukuragia tiriri taru tungihingicana nawe ngwira ndagutigira Ngai nikuo na wona uria ground ihana koguo ni ndathi gwibanga we ndagutiga ndathi gwiba ndigwika mathabu makwa nawe ndugwika mathabu makwa nani turikie ndona githinju wa tropical na yakinya nigetha tukicire cia urimi wa kawa tuone page ya mwisho biu umuthi kwina mubira wa Champions League wa gucokanirwo gatati ka Arsenal magicokana na timu itagwo Atletico de Madrid ino ndikire ya kuma kuria kundu gitagwo na kuria Spain kai Bukayo Saka ari mundu munini atia ni munini na 20 kendo ni mwanake munini na niwe poster boy wa Arsenal tawo poster boy wa Arsenal Arsenal niyo ibere riu ni atangaretie tondu Man City ndiragithire draw hwai niguo kiria Arsenal ibere na point 5 ligi ni ya Ngeretha no rukira marathaka umuthiri ni semi final ya gucokanirwo uri ukuhota haye gucemania na muhotani wa gatagati ka PSG magithaka rucio na Bayern macemania final ya Champions League mashabiki ma Arsenal ta mheshimiwa Kanini Kega Mr Jagon Jeff Kuria wa Inoro FM Kanini Kega mheshimiwa wa kuma kuria Nyeri Kamau wa Kang'ethe anayo shabiki wa Arsenal nie ndi wa timu ria racinda muthirio gitwo Grayson Kamau Grayson na muthirio gitwo Gratom na Gratom mundu gitwo Kamau akimari acio ni mashabiki sugu a timu ya Arsenal neguo tukakimera kahinda kao ini wakati wao kunona raundi ya chieni Arsenal nayo inone na wanone mumekula miaka mingi mumelia miaka mingi hii time ni ya Arsenal ya kina Masi atiriri cia mucieti como niguo katariki nderwo thie mathira thie mathira mucemania na mundu gwitwo Mutropical mwarie maundu megi horo wa mathira mucoke ni mundige na mundu gwitwo Pragia kana Pelagia wa kuria kundu gwitwo Murang'a tukira naguo tongoria wa timu hana atia thengio thutha ucio ri ni mathira wega mathira ndingirigwo ni rititi ni rititi haya mathira ni kuria kundu gwitagwo riri ni kuri gwitagwo gya Kaibei kundanathie mathira githe ndenjagia kibirigwi one ha twanjagia karima watigana na ndia watigana na ndia na ndimari ni kwendia ndima gwe kundu gwitagwo kwi wandi etagwo konyo ona kamiri wa St Mary kuni gwake nona karati na town ni kwa mundu etagwo Kinaiti ni kuri kundu gwitagwo iria-ini kundu gwitagwo ka ni kuri kiri mukuyu ni kuri Thenge-ini mwena ungi wa orio ngina haria ni hari handu angi metaga Jambu hau tu gwitonyera riu mwena Karatina University gutonyera kou ona wa Munyoro ri rio kou wa Munyoro githiti mathira ona kiri mukuyu ona kiri mathira kou guothe akamura ta kwitagwo ndagita kou no gwake thengio no tutigukeria muno cia mathira tukwaria muno urimi wa kahua na marihi ma kahua arimi njira ikiuria mungenda kuria twina Peter Githinji wa Tropical tukeri horo wa urimi wa kahua na marihi ma kahua cia mathira cioka ni tondu Githinji ni wa kuma mathira na mathira kuri arimi a kahua na mathira ni gwitu ni kwa nyumba eno itu ona he mundu wa jirani waku witagwo Isaac Mashiri akoragwo ku Nairobi no kwa ni kuri to kiaritha-ini ku no ku no muno cio na mundu ngi wacoka njira atiriri no na Ken Tamsi wa Thika shabiki sugu Arsenal no he kiuria warega kucokia nyumba eno ya UDA tigitwo tondu ni ithamirwo ni amatigitwo nyumba iyo no tukumona thengio asante